Rĩrĩ mathomo macokereirie kĩrathi-inĩ gĩa kana gĩa kanana na kĩrathi gĩa form 4, arutani thukuru-inĩ cia mũthingi marakaya makiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo o mũrutwo gĩa ciringi 137 gĩtingĩhota gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya thukuru. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari itũ ĩrore na njĩra ndaya hĩndĩ ĩrĩa twĩna andũ ta acio mekwenda kũheana ũteithio wa mũthemba ta ũcio gwĩ cukuru, tũgatigaga gwĩkĩrĩrwo restrictions nyingĩ. Mũmbunge wa Kiambu taũni agĩtĩka mbu ya arutani augĩte egũthiĩ mbunge gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ warũngwo na o thukuru nĩ yagaĩrwo mbeca cikũmĩhotithia kwĩrũgamia. Ndauga niĩ nĩ ngwĩrutĩra mwenyewe thiĩ gwĩ cabinet secretary ũrĩa wĩtagwo Yatan wa kĩgĩna, twarie ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye andũ ta aya matũhe indo ici rĩ, mena thermal guns nyingĩ mũno mangĩenda kũrehe, na ihũthĩra rĩmwe inene mũno mũno rĩa thermal guns icio rĩ, nĩ kũrĩha igoti. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, o rĩrĩ aciari na arutwo marethagathaga gũcoka thukuru, thirikari ya kauntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩheanĩte mbacarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 100 gũteithĩrĩria aciari gũcokia arutwo cukuru. Day schools tuheanaga cia secondary tuheanaga 3,000, boarding schools tukaheana 6,000, teacher training colleges, technical schools icio tukaheana 7,000, tugacoka tukaheana universities 10,000. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ maugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithia mũno rĩrĩ mĩonere ya mbeca cia aciari aingĩ ĩritũhĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kũrarĩ na corona, tũtiraikaire na njĩra njega, corona nĩ ĩratũminĩire mahinya mũno nginya mbeca ikaga. Nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ rĩu ciana citũ nĩ igũcoka cukuru na nĩ igũthoma. Tondũ tũramenya ciana citũ rĩu nĩ igũthoma, tondũ na tuma na stress mũno tũgĩciria ũrĩa ciana citũ ikũingĩra cukuru, nĩ tũkenete mũno. Wait, wait. Thirikari ya Kitui yugĩte nĩ ĩkũheana maski 200,000 kũrĩ cukuru cia mũthingi na cia secondary kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkwaga mathomo nĩ kwaga mask. Akĩaria arĩ kĩganda-inĩ gĩa Kikotech, Governor Charity Ngiru augĩte no ambĩrĩirie mĩbango ya kũheana matangi ma maĩ na macini cia gũthima na ũrugarĩ cukuru-inĩ ici gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mĩhang'o ya kũhoroheria arutwo na arutani mũrigo wa gũcokia arutwo thukuru yũkĩte o rĩrĩ komĩcina wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ gĩcokete thukuru na mwĩhoko wa atĩ gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ hakuhĩ othe nĩ megũkorwo mambĩrĩirie tamu ya kerĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.